aigithia sako-inĩ ya Ekeza, Gakuyu Real Estate na Gakuyu Investment Club gututhura ngahiha na gicanjama wabici-inĩ cia DCI gũkũ Nairobi. The debts were there, but the reports we have gotten from that exercise, they have not been able to link those debts directly to drought. Thirikari gũkana na kuga gũtirĩ mũndũ ũkuĩte kumana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ ũmwe wa arĩa matwarirwo bũrũri-inĩ wa Cuba gũthoma gũkorwo erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita arĩ bũrũri-inĩ ũcio. Na nyitanĩra na Nyambura wa Mainage kũrehera mũtũrĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya andũ arĩa makuaga gĩko gĩa kĩoro.